Mambo. Ũhoro waku? Nĩ kwega biũ. Nĩ ngatho nĩ gũkuona. Asante sana. Na rĩu rĩ, Yes. no nyende wĩrorere, nĩ ndĩragwetereire mũno na nĩ ndĩramenyaga weekend ĩno no nginya ũgũka nĩgetha warĩrie mbeũ njĩthĩ na mũndũ wothe ũrĩa wĩirĩte, na nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra na gũka gũikarania na ithuĩ, no ndũkĩambe ũmageithie. Oh, niĩ mwĩroreri wa Kameme TV ndakũgeithia mũno harĩa ũrĩ, harĩa ũratwĩrorera. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Syke Junior, andũ moragia Syke Junior nĩ kuga atĩa. Nĩ Simon Kinyua nganyitanithia. So Nĩ njugaga atĩ nĩ rĩtwa rĩa maswaga. No swag no nĩ kũnyitanithia. So andũ no matiũĩ nĩ wamenya nĩ rĩu nĩ rĩtwa rĩaku. Nĩ rĩtwa rĩakwa nganyitanithia mothe ũgekĩra mene. swag. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka, Asante Syke sana. Junior. Na no nyende twambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, wĩtagwo atĩa, waciarĩirwo kũ, wĩ mwana wa kaigana, mwena ũrĩkũ? Niĩ njĩtagwo Simon Kinyua wa Muthoni, njiarĩirwo itũra rĩa Mũtukanio, mwena wa Solai, Subukia constituency, ngathomera o kuo na ngarĩkĩria o kuo na ngambĩrĩria mathĩna makwa o kuo. Wambĩrĩirie mathĩna o kũu? Ngambĩrĩria mathĩna makwa o kũu, no Ngai nĩ mwega, nĩ thiĩte o wega. So kĩndũ ingiuga nĩ atĩ mũndũ ndakanakue ngoro tondũ wa marĩa ũrona. Ũngĩkorwo na andũ me gũkũ Nairobi, especially andũ arĩa mateithĩkĩte, nĩ andũ manakoma mĩtaro, manona maũndũ maingĩ. Na njokere njuge ndikoragwo ngĩnyũrũria mũtumia ũcio wekaga ũguo. Rĩu ndĩ haha ngĩina nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ tani na kairĩtu tawe. No ũhike kũndũ kwĩna mwana kana ũhike mũndũ wĩna mwana. So nĩ wega kũrora mwana ũrĩa wega na kũmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩho. Tondũ rĩu threat ti Syke Junior. Syke Junior nĩ arainire, nĩ aramenyekire, no threat nĩ mwana. Nĩ kana karĩa gatarĩ gatoĩ ũĩ, gatengĩhota. Ĩni, tondũ rĩu ndũĩ kana kau gagatuĩka kĩ. No gatuĩke president Osama, ndũngĩmenya. Rĩu threat ĩkoragwo ĩ mwana, ti mũndũ mũgima. In fact, mũndũ augaga atĩrĩrĩ, andũ kĩrĩa tũtakorwo tũkĩmenya nĩ atĩrĩrĩ, wagĩrĩire kũhe Ngai, gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa thĩna ũcio. Tiga nĩ thĩna ũcio, mama wa Kambo, nĩ ũngĩinire? Aca, ndingĩinire, Ĩtiguo? ona ndingĩeciririe. Ĩni, rĩu Ngai akoragwo agĩkũgereria gũkĩria gĩkĩro, no andũ matikoragwo makĩona gĩkĩro kĩu. Nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho nĩ irathi agũthomithirie. Amen. Rĩu rĩ, ũgĩkũra nĩ maũndũ marĩkũ ũririkanaga rĩrĩa wakũraga, Syke Junior? Niĩ rĩ ngĩkũra rĩ, nĩ ndakorire na thĩna mũnene mũno, tondũ angĩkorwo gwĩ kũndũ kwendagio canga nĩ gwitũ. Chang'aa? My mom na my dad, the real mom, rĩu mendagia canga na nĩ ndirikanaga wega tondũ ndarĩ mũnini, no the old one, acio aingĩ aitũ anene rĩ, tũtiahotire gũkorwo tũgĩikara nao tondũ maikaraga gwa cũcũ, tondũ harĩ hakuhĩ na cukuru. Rĩu nini ndarĩ karĩa kanini ndatigĩtwo na mũkũrũ na my sister wĩtagwo Bire na my sister wetirwo wĩtagwo Njeri. So rĩu ngĩkũra rĩ, niĩ nĩ ndonire marĩa maritũ, tondũ rĩu nginya mami makĩrũa na baba nĩ ndĩramona. No ũramarora. Ĩĩ, rĩu kwambia haro rĩu ũgathiĩ Hĩndĩ ĩno rungu rwa marendia metha. cang'aa? Marendia cang'aa na mahĩtanagĩrio cang'aa ĩyo. Marenderia nyũmba? Marenderia nyũmba. Andũ anyui mokaga nyũmba? Mokaga gwitũ. Rĩu wakoraga rĩu nĩ marahĩtanio. Nĩ mararũa? No ũkĩonaga mararuma no hau arĩu marĩ o hau. Ĩĩ. Nĩ hakinyire handũ nga makĩona matingĩikarania, so andũ nĩ mamistakaga makona mami witũ tarĩ gũkua akuire, ti gũkua. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno mũrendia cang'aa nĩ ũrathiĩ cukuru? Aca. Ndũgũthiĩ cukuru? Aca. Wĩna ũigana atĩa hĩndĩ ĩyo? Ndarĩ mũnini, ndarĩ mũnini, ndarĩ kĩndũ, ndarĩ na mĩaka 3 na kĩndũ hau. 2 to 4 years hau. Tondũ Koguo cang'aa yothe wendio wĩ mũciĩ ndwarĩ cukuru? Ĩĩ, yendagio ndĩ hau, ndiarĩ cukuru. Natharĩ ndathire, by the way, ndĩ mũndũ mũnene mũno, tondũ after that mahĩtania mona matigũikarania. He mũthenya ndirikanaga mami marũire mũno, na mũthenya ũcio, mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo macokire rĩu mũthee akĩona regũikarania na mũkũrũ, rĩu no madivocire. Nĩ hakinyire handũ magĩikanĩria moko, maikanĩria moko ũndũ matwaranĩte nginya gwa cibũ. Na nĩ nduragwo mũno tondũ rĩu nginya cũcũ mwene, cũcũ ũrĩa mami Mami wa wa baba baba wanyu. Onao nĩ mekĩrire kĩoro makiuga matigũikara na mũtumia ũcio kĩ maũndũ maingĩ, makiuga sister ciake megwa cibũ makĩregana. Rĩu niĩ ndatigirwo kũndũ kũu. Makĩmũkana. Makĩmũkana. Rĩu niĩ ndatigirwo kũu. Ndatigirwo kũu, niĩ nĩ ndatigĩtwo ndĩ wika wa mũtumia ũcio etagwo Agnes Muthoni. Acio angĩ rĩu my sister ũcio wetagwo Njeri rĩ, mami akũra makũrire hamwe. Ta rĩu tũtanathiĩ mamu wanyu kũra rĩ, haha mamu wanyu ahũragwo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ wonaga, nĩ ũndũ ũrĩkũ mũru mũno wahanĩkire hĩndĩ ĩno, hĩndĩ ĩyo ya mbara wĩ kana kanini ũngĩririkana? Ũndũ ũrĩa mũru wonekire mũthenya ũcio rĩ, maũndũ marĩa ndonaga mũthenya ũcio rĩ, ka ndĩ kĩhĩ kĩu kĩnini ũguo rĩ, moru biũ rĩ, nĩ mohoro wa haro itarĩ gĩtũmi. Just atĩ tondũ either mũndũ nĩwendia no ahitha mbeca, yani tũndũ maina ũũ nĩ arĩirwo nĩ arenda mbeca icio. Aya mara nĩ wakĩmenya rĩu mũcito ũcio arũme nĩ aingĩ agũgĩũka. Nĩguo. Mara nĩ ũrakombithia ng'ania, mara nĩ wakĩmenya rĩu maũndũ mangĩ itangĩhota kũgweta mĩtambo-inĩ. Makarũa nĩ ũndũ wa tũndũ maina. Rĩu nĩ hakinyire handũ maikanĩria moko magĩthiĩ gwa cibũ, nao makĩmũkana. Rĩu niĩ nĩ ndatigirwo mũciĩ ũcio ndĩ wika. My brothers Gĩcanga na Warũĩ marĩ gwa cũcũ Njeri. Anjokerie cũcũ ngatho wa mami witũ, ngĩmũcokeria ngatho mũno tondũ nĩ atũnyitĩrĩire mũno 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 handũ hanene na ciana ciake ya mama. Wow. Makĩhama. Mami aiguire thoni, ndathire gwa cũcũ. Ndathire kwao. Ndacokire mũciĩ kwao. Aca. Athire agĩkombora nyũmba handũ hetagwo Kangũi. Kangũi. Banita Center. Karĩ karĩ gacagi karĩ na ngũĩ nyingĩ mũno. Rĩu nĩkuo rĩu ũhoro wa njohi na mbutha rĩu. Kũu nĩkuo kwarĩ depot. Ĩĩ, waigua Kangũi nĩ ngũĩ iria ciarĩ kũu. Nĩguo. Mami nĩ aikarire kũu we o kahinda, niĩ ngĩtigwo kũrĩa. Rĩu itoĩ kana mũtumia ũrĩa wacokire gũka gwitũ rĩ, nĩ ndirikanaga arĩ na mwana. Kana kau getagwo Warũrũ. Rĩu maũndũ maya mũiguaga atĩ kũhũrĩra ciana, gũthambia mwana, gũthiĩ kuna ngũ, terere, nĩ niĩ ndekaga. Hĩndĩ ĩyo wĩ kĩhĩĩ kĩa mĩaka Ndĩ kĩhĩĩ kĩa mĩaka ĩna. Na haro itarĩ gĩtũmi nginya harĩa, no akĩririkana harĩa riko. Harĩa riko gũkĩrugwo ihĩĩ citieheraga. Tamba ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ mũthenya ũrĩkũ gwakĩire ũkĩreherwo mami ũcio wanyu na werirwo nũ? Kana wamũkorire atĩa nĩoka? Ndingĩririkana wega, no nĩ ndirikanaga mũthenya baba athiĩte. Athire thikũ igĩrĩ. Ndarĩ gwa cũcũ rĩu ũcio ũngĩ. Rĩu nĩ niĩ ndatigĩtwo. Ndarĩ rĩu gwa cũcũ ũcio ũngĩ. Kwarĩ kĩndũ kana nĩ Monday kana nĩ Tuesday. Ona ndirikana ndakoretwo ndauma kanitha, ngĩgera mũciĩ warĩ na hau wa nyina ndũra, ngĩiya mbera, ngĩũka ũguo nyinũkĩte. Rĩu kwarĩ Monday. Kwarĩ Monday tondũ ndoka rĩ ndakorire mũgeni. Na kana tũkĩambia mũtũrĩre. Thikũ cia mbere rĩ, Ũkĩrwo nũ? Ngĩrwo nĩwe mami wanyu. Nĩ baba wanyu. Rĩu hĩndĩ ĩyo mena baba wanyu. Ĩĩ, rĩu twĩna baba witũ, ũyũ nĩwe mamu wanyu. Rĩu no mea ndũngĩgĩkararia. Nĩguo. Rĩu no ũkĩambia we ũkĩone ta wagĩte, no we ũrĩa mwana ũrarizonio ta mwana. Nĩguo. Ũkĩambia ngĩmwĩta mami, tũkĩambĩrĩria mũtũrĩre ũrĩkũ? Ũcio. Ũcio no nake ndarĩ na tha nani. Tondũ in fact, tondũ nĩ aikarire mwana ũcio wake akĩneneha, nĩ wonaga ena upendeleo ũrĩa mwana. Nĩguo ndacokire ngĩona handũ haha hatirathiĩ wega. Na ndĩna kĩndũ, twĩnake kĩndũ rĩu mĩaka ta ĩrĩ. Mĩaka ta ĩrĩ. Waririkana ngĩthiĩ natharĩ ndarĩ anga na mĩaka ĩtano na kĩndũ. My sister ũcio wakuire. Nĩokire mũciĩ. Oka mũciĩ rĩ, nĩ ndirikanaga wega mũno. Kwarĩ mũthenya mami ũcio, mama wa Kambo athiĩte gĩbarũa mũgũnda mena mũthee. No nĩwe wacokire agĩũka mbere. Oka mbere rĩ, niĩ ndatigĩtwo na kana gaka rĩu. Twathakaga gwa cũcũ. Rĩu gacakaca-inĩ rĩ cia gũthaka rĩu nĩ thaa cia ranji, nĩ thaa inyanya nĩ kũinũka rĩ, ngĩtiga gĩkoi kĩa mwana ũyũ gwa cũcũ. Ngĩkinya mũciĩ ngĩmũkora nĩ akinyire, agĩikara hau akĩnjĩkĩra gĩtheri. Anjĩkĩra itarĩte, ndiũĩ nĩkĩ akĩũria kĩha gĩkoi. Ngĩmwĩra gwa cũcũ. Mũthenya ũcio nĩ ndirikanaga nĩ ndahũrirwo bado nĩ gũtiga gĩkoi. Rĩu ngĩamba gũtiga gĩtheri kĩu nyambe nguthũkĩre gĩko, nake Ngai wakwa okaga mũthenya ũcio. Ngĩcoka kuma gwa cũcũ gũtwara gĩkoi, ndakorire my sister na mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Wanjikũ, ũcio wetirwo wĩtagwo Njeri, manjetereire ngĩti-inĩ, meciragia ndĩ kũu, rĩu maraikara magĩcũthagia. Mone ũkĩhiũka makue, Ĩĩ, magwĩte. ĩĩ. Na niĩ ngĩcemania nao rĩu, haha ngĩti-inĩ, he kĩmũtĩ kĩarĩ hau twehithaga. Maikarĩte hau, na niĩ ndeng'erete na gĩkoi njũkĩ. Ũreherie mamu wanyu. Ĩĩ, gĩkoi kĩu ndagĩtigire hau thĩgĩngĩ-inĩ. Ndagĩcuririe hau. Makĩngua. Mangua rĩ, makĩndwara rĩu nginya kwĩ mami. Tutanakinya hau no nye twende kũmenya atĩrĩrĩ, Syke, hĩndĩ ĩno Agwĩkithagia maũndũ marĩkũ mamu wanyu ũcio? Nĩwanyita gũthiĩ gwetha terere kwanja na wĩ mwana mĩgũnda-inĩ ĩyo, mĩgũnda ya Thubukia nĩ mĩnene, athiĩ gwetha kuna ngũ, gũkua mwana, maũndũ ũtabatiĩ gwĩka mwana ũrĩa ũngĩ, kũmũima irio handũ itarĩ gĩtũmi, you see, waririkana rĩu. Hĩndĩ ĩyo baba wanyu nĩ aramenya maũndũ mau mothe nĩ moragerera? Ũtangĩkĩmwĩra. Nĩ ũkwĩrwo nĩ kũhenania. Ndũngĩmwĩra, ningĩ ona wamwĩra rĩ, ũkwĩra wĩ mũremi. Nĩguo. That way nĩguo waiguĩra ndauga rwĩmbo-inĩ, wĩciragia no rwĩmbo nyina. Nĩguo. Mũthenya ũmwe nĩ ũgeka atĩa? Ĩĩ. Nĩ ũkamenya is reality. Ĩĩ. Ũkĩgĩrwo. Ngĩgĩrwo, makĩngua, mangua, tũgĩthiĩ nĩ kĩndũ kilomita 4 kuma rĩu kũu nginya kũrĩa mami aikaraga, kũrĩa endagia cang'aa. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũcio ndakinya, mami witũ nĩ arĩrire mũno, tondũ for one ndiethambaga, ndarĩ na gĩko, ona ingĩarindirwo ndingĩathirire mũthenya ũcio. Ndarĩ mũndũ very mũndũ ũtete hope, mũndũ Ngai nĩ mũnene atĩ nĩ niĩ ndĩ haha. Mami akĩnjoya, mami anyita ambĩrĩirie kũrĩra. Rĩu kiugo kĩrĩa kĩnyumanagia thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, he kiugo mami oririe atĩ ko nĩ ndakuire ciana ciakwa cingĩarerwo ũguo. Oh. Rĩu kĩu nĩkĩo kiugo gĩtũmaga niĩ ngona ta itangĩcamehera mũndũ, no ngera Ngai ahe hinya na aheo kĩoneki kĩu ahete na ahe kũriganĩrwo. Nĩguo. Mami witũ nĩ anjoire. Nĩ ndirikanaga mũgate umaga ciringi 2 na thumu karĩa kanini. Ndathire handũ ngĩgũrĩrwo mũgate na iria, wendo wa mũciari rĩu. Na nĩ njĩra andũ arĩa mena aciari marore aciari ao wega. Matige gũthaka na aciari. Ndaheo mũgate na iria wa ngeci, niĩ ndarĩire, kũrĩkia kũrĩa ndambĩrĩirie kũrĩra na ndĩ mwana. Oye. Ndahoya reke twambe tukorwo tukioya thimu, reke twambe tuoe, tukorwo tukioya thimu uria wanyitanira na ithuĩ. Twina Syke Junior na umuthi niwe urathie na mbere na gutuhe mwihoko. Aratwira rwimbo ruria ainire, mama wa Kambo ti rwimbo ainaga, ainaga nĩ maũndũ marĩa akoretwo akĩgerera. No reke twambe tuoe thimu na nigetha tuthie na mbere na kwaranĩria. Hello, hello. Yes. Tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Ĩũ. Ni mwana tũra Kĩrĩnyaga no mwe kijana msafi. Ĩ, ũhoro wa Kĩrĩnyaga? Na kwenda thayũ. Ĩ. Na tuko ndani ya serikali sana. Kabisa kabisa. Aria na Syke Junior, ũrenda kũmwĩra atĩa? Ambira njira atĩrĩ, wange yanga ni wewe kwa ni kimbeste. Ndona ukiruza kwa kimbeste. Unaongea hata kimbeste. Eh, uko sawa. Wange sio kwa sawa muno. Nĩ ngatho mũno. Na wakĩrĩkia ongererie mburu kanyambe njengire ũhoro wa mũthuri ũcio. Nĩangenia mũno na atwĩkĩra mwĩhoko. Gũtuonia atĩrĩrĩ, mũtũrĩre gũtirĩ ũndũ ũtangĩka, gũtirĩ vandũ ũtangĩambĩrĩria. Na Syke Junior na ngeragia nyĩmbo ciake nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ti mwaganu. Then na nyĩmbo ciake nĩ cia kĩrĩu na nĩendwo mũno nĩ andũ. Then rĩu ndĩngĩmwĩra athiĩ na mbere na kũmĩrĩria yuthi na nĩ twakena nĩ ũndũ wake. Acoke abe yuthi mwĩhoko wa gũkathurana mweri 8 wa kanana, eh? Ngai arathime mũndũ ũcio. Amen. Junior amũrathime, acoke arathime Kameme Wangeci. Ngai akũrathime. Amen. Ngai gwaku irathimo ciothe ciũthire kũu gwa Kameme. Hallelujah. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Nĩ ngatho, tindia thayũ mwana witũ. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. We. Sami. Wangeci. Oh. We mwega? Nĩ kwega mũno, kũhana atĩa Sami? Nĩ kwega biũ, nĩ ũhoro wa mocio, nĩ Samu wa Samtech kuma o haha mwena wa Naikuru. We Aiki Junior. Ũyũ. Kwĩ gwatia baba? Ndigwĩte ngũrũtano. Nĩ ũndũ ũrĩa niĩ wa makia rũgano rwaku niĩ rwatũma nginya nyingĩre rungu rwa metha, to ngĩkuonaga ũrĩ kandano ngarũmio ndĩraga gũtirĩ thĩna, ũrĩte. We uma rungu rwa metha we. Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ, rũgano rwa kandano niĩ reke niĩ njuge nĩ rwa makia mũno. Tondũ nĩ ndona kanda ĩno ũguo harĩa yumĩte nĩ kanda nĩ handũ hanene mũno, nĩ kanda ndate, yakwa mũno, no ndirĩ aikara thĩ ĩkahe story icio. Nĩkĩo oka gũkũ. No nĩ ndakĩmĩra pole Syke Junior. Ũyũ. Hello. Yes, ndakũigua. Hello. Nĩ yakorwo ĩkĩũra thimũ ĩyo, reke tuoe thimũ ĩngĩ na hello. Hello, ĩ Wangeci. Nĩ kwega mũno, kana gaitũ, kũhana atĩa? Nĩ kwaga njĩtagwo Eunice Gĩthogori kuma Rũndieni. Kabisa kabisa. Eunice kũhana atĩa? Kwega biũ mũrata. No ũrendia nduka? No ndĩrenderia andũ nduka. Ngai arorathima wĩra wa moko maku. Amen. Aria na Syke Junior. Syke Junior ũhoro. Nĩ kwega mũno dada yangu. Ĩĩ niĩ ndaigua ũhoro waku ndaigua ndamba ndamaka. Pole. Tondũ njiguaga rwĩmbo. Aha. Na ndirĩ ndamenya atĩ nĩ mawaragia. Okay. Niĩ ngũkwĩra pole mũno. Asante sana. Ĩĩ na ũkirĩrĩrie na ũthondeke kaũndũ ũrĩraga ciana iria citigĩtwo tawe. Okay. Nĩgetha ũgaciĩkĩra hinya citige kũũrwo nĩ mwĩhoko. Nĩkĩo twĩ haha. Ĩĩ tondũ kĩhiko gĩa thaa ici kĩrathiĩ ũguo gĩgatharara ciana cigatigwo ũguo. Cikaga mwĩhoko toguo wagire. Nĩma. Na nĩ ũndũ wĩna hatari mũno mahinda maya tũratũra. Ma mũthia-inĩ. Ĩĩ nĩma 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 andũ nĩmekwenda gwĩkĩrwo hinya matige kũũrwo nĩ hinya. Nĩguo nĩguo Eunice ndũgĩtindie thayũ. Thengiũ mũno Wangeci witũ, bye. Bye. Reke tũkorwo tũkĩoya ndiũĩ kana hakĩrĩ na thimũ ĩngĩ ya mũico. Hello. He kau nĩ ũhoro waku? Nĩtũkwaria na kana. Hello, tũraria nao? Ũraria na Wangarĩ kuma Kamangũ ĩ. Kana karenda atĩa? We ongithia kana we. Ah nĩ ngũkongithia. Uga ehe. Ndenda kũmenya rĩrĩ. Eh. Kana nĩ brother ya Wasupu tondũ nĩ mahanaine kwa tondũ. Ĩĩ nĩ egũtwĩra. Aya. Thengiũ mũno. Syke. Yes, no akĩigua ũrĩa ũrahe andũ kũũmĩrĩria. Nĩ wega mũno gũthiaga gwĩka interview iria ingĩ, no kũrung'a igĩrĩ nĩ ũheaga andũ mwĩhoko mũno tondũ andũ makoragwo na mathĩna maingĩ mũno. Mũno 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 mũno. Twatigĩrĩra waneo mũgate warĩa warĩra, wahũna warĩra. Ndarĩra piũ. Wĩ kĩhĩ kĩhunyũku sana. Wĩ kĩhunyũku sana tondũ ndirikana ndathambirio mũno ndiatherire. Na ngĩgũrĩrwo he nguo twetaga kaunda suit. Ndikana wacikorereire. Ĩĩ nĩ ndacionete. Rĩo mũndũ agũrĩrwo kaunda wahanaga ta president. Yo nĩguo ihĩ ciateng'era cigathiĩ karĩma igũrũ cikoiga ndĩ mũnene gũkĩra andũ othe. Waririkana rwĩmbo rũu tũkĩina. So nĩ ndarĩrire mũno. Ngĩrĩra. Ngĩcoka ngĩkoma. Nĩ wakoma. Wakoma nginya makona ta ũrwarire. Ndacokire ngĩkoma hau hau. Mami witũ akĩ discover after 1 week mwanake ũyũ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ cukuru. Rĩu nĩguo ndacokire ningĩ ngiuma rĩu kwa mami witũ ngĩtwarwo gwa cũcũ mũtukanio. Hau nĩho ndathomeire natharĩ, ngĩambĩrĩria cukuru hau. Ya forever. Ndokĩra rĩ after kĩndũ 1 week ũguo rĩ nĩguo mami onire mwanake ũyũ nĩ anenehire mũno egũtuĩka useless atwarwo cukuru. Nĩguo ndathire rĩu ngĩtwarwo gwa cũcũ tondũ nakuo mami rĩ kũu endagio mbutha bado by the way. Endagia mbutha. Ona nĩngwenda gũkwĩra mamu wanyu akorire akĩendio mbutha. Endagia mbutha na canga, arĩ distributor mũnene mũno kũu. Na haro ciakĩrĩ o kũu cia customer ciaga kũrĩha na kĩ na kĩ. Koguo na rĩu rĩ ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩ astruggle na ithuĩ mũno. Na brother ciakwa nĩ ciathomire ciothe gũtirĩ mũndũ ũtathomire. Even no tũraria thaa ici. My nĩ ngũkũhe baadaye hau ha brothers. Ndathiĩ gwa cũcũ. Ndathiĩ gwa cũcũ rĩ na ngĩambĩrĩria natharĩ. Ngĩgĩthoma ũguo nginya class 8. Ngĩthiĩ ũguo ngĩthomera kuo nginya form 4 ngĩrĩkia. Ndarĩkia rĩ nĩguo twacokire tũgĩthurana tũrĩ kũu. Ndaikaraga gwa cũcũ. Finally rĩu ngĩcoka ngĩũka mũciĩ. Rĩu ngĩambia gũteithia mami mawĩra kũu, ndĩrathiĩ mabuti, rĩu ndĩ mũgima, nĩ ng'imarire. Rĩu classes yatũhũrire 20, 28, 2008. 2007, 2008. 2008. Classes nĩyo yatũrutire rĩu gĩcagi. Biũ, tondũ kũrĩa twaikaraga twarĩ mix, nĩ kwarũirwo mũno. Tũkĩhama tũgĩũka gũkombora nyũmba na gũkũ ũguo Naikuru kũndũ gwĩtagwo Maranga na Mũkũrũ. Rĩu my sister nĩ akoretwo ahika. Rĩu niĩ nĩ ndatigĩtwo mũciĩ twĩna Mũkũrũ, rĩu nĩ ndĩrarora Mũkũrũ na kanda ĩngĩ ĩtagwo Kama. Nĩ kwenda tuoe thimũ tu nĩgetha twaranĩrie na eroreri arĩa marathiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Hello. Hello. Tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Tũraria na Wanjirũ kuma mwena wa Naikuru. Naikuru kũhana atĩa Wanjirũ? Naikuru gũtirĩ na ũru. Aria na Syke Junior. Mũraria na Wanjirũ kuma na mwena wa Naikuru. Aria, ũrenda kwĩra atĩa mũgeni witũ? Ndĩrenda kwĩra Syke atĩrĩrĩ. Eyũmĩrĩrie. Mathĩna nĩ maingĩ mũno thĩ ĩno tũratũra. Na rwĩmbo rwake nĩ rũngenagia mũno tondũ kwanja ona rĩrĩa rũrainwo. Niĩ ona nĩ ndigaga thaburia riko ngamba gũthiĩ kũrũthũngũtha. Nĩ ngatho mũno. Ehe. Nĩ njiguaga rũkĩnjaka mũno kwanja ndona akĩrĩra maithori nĩ njiguaga ona niĩ kũrĩra. Kwĩna kwĩna wĩna aciari no matirahe aciari acio gĩtĩo. Nĩguo. Rĩu wekĩra kĩratũ-inĩ kĩa mũndũ ta ũcio ĩ, ũkona ona we nĩ arakũmĩrĩria we wĩ ta mũndũ personally. Nĩguo. Koguo no ndĩmũcokerie ngatho. Nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwa gũtara mbeũ njĩthĩ. Nĩguo. Rũgatara atumia. Nĩguo. Mostly ta niĩ nĩ ndĩrwendete mũno rĩu na ndakauma studio tarũthakĩte ruothe. Nĩ rũkũthakwo ruothe ona nĩ ndakorwo ndauga o ũguo. Nĩ ngatho mũno mũtigĩkeithanie na Ikuru na nĩ twanyiha nĩ ũndũ wa kũrora Kameme TV. Thengiũ mũno no mwĩre arathimwo mũno. Onawe rathimwo. Reke njoe mahinda mega. Reke njoe thimũ ĩngĩ ya mũico na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hello. Wangeci. Ũyũ. Mũtego mwĩna Saik Junior. Tũrĩ ega mũno mũno. Mũno sana. Njĩtagwo Mũthoni kuma Mũrang'a. Ĩĩ wĩtagwo Soni. Handũ hetagwo Mũmbi. Ehe. Na Saik Junior nĩ ndĩmũĩ tondũ nĩ okangaga gũkũ Mũrang'a. Ehe. Thaa ici nĩ ngĩmuonaga. Ehe. Rĩu Saik Junior rĩ. Mũtumia ũcio no atũraga. No atũraga mama wa Kambo ũcio arabu ngũrie rĩ. Mama wa Kambo nĩ marĩ kĩrathimo tondũ ona niĩ mama wa Kambo ndimendete ũ. Kaba mũmende na mũmohere. Arabu he andũ maugaga atĩrĩrĩ. Aini mamenyeka atĩ nĩ metĩaga. We nĩ ũnjokerie kĩũria kĩu tondũ ona andũ nĩ maugaga ehe Saik Junior anga nĩ aretĩa ng'ania nĩ aretĩa tũndũ ta tũu. Thengiũ mũno. Nĩguo gũkoragwo gũgĩthiĩ na hihi nĩ ũgũkorwo ũgĩcokia ciũria icio na reke twambe tũrĩkie rũgano. Nĩ ndathoma twathiĩ crisis nĩ yoka twahama na mũkũrũ twathiĩ gũikara Mawanga. Ndĩikarire mũno tondũ nĩ ngima nĩ ngĩona atĩrĩrĩ mũtũrĩre no ũrathiĩ na mbere na gũtirĩ ũndũ ndĩreka ndirĩ wĩra kĩ. Nĩguo ndathire handũ hetagwo Maili 10 na ngĩambia wĩra wa boda boda. Yarĩ 2011. 2011 ngĩambia wĩra wa boda boda ngĩandĩkwo nĩ mũndũ warĩ hau. Ngĩambĩrĩria gũkua na boda boda na andũ makĩnyenda mũno tondũ bike yakwa yarĩ theru nĩ ndamĩgemagia na ndakĩrĩ o kĩmwana yarĩ na maswag na ndarĩ na ũndũ ũcio wa wĩini thĩinĩ wakwa so andũ manjĩtaga msanii. Koguo wendete kũina kuma kuma ndĩ tene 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 ona tũkĩhĩta. Tũkĩhĩta nĩ ndarutaga rwĩmbo rwa kugĩrĩria thungura tondũ twarĩ na swag nginya cia kũhĩta na ũngĩonia thungura ĩkomete hena ũrĩa waugaga. So nĩ ndageragia kuonia imwana na no ndarĩ kĩmwana nĩ ndacokire ngĩtuĩka kĩmwana kĩmwe kĩremi mũno gĩtaigua maũndũ mũndũ mũru biũ. Hĩndĩ ĩno rĩu wahũna wathiĩ kwĩ maitũ mami wanyu. Ĩĩ ndoka ngĩtuĩka ta gĩkirimino ũguo tondũ tũtingĩararĩire niĩ nĩ nguoya ngũkũ ya mũndũ tondũ tũrĩ ona mathĩna na mũkũrũ. Hĩndĩ ĩno mwathama nĩ ũndũ wa haro. Ĩĩ. Rĩu nĩguo ndacokire ngĩoya nduthi. Ndaruta nduthi ndarutire nduthi mwaka ũmwe na nuthu. Nĩ ndirikanaga ngĩsave ngiri 25. Na hĩndĩ ĩyo ndaruta wĩra ũcio wa nduthi nĩ ndahamire mũciĩ. Ngĩthiĩ kwĩikaria. Tondũ ndiakĩona magana matatũ arabu hĩndĩ ĩyo nduthi ciarĩ na mbia citiarĩ nyingĩ. Mathũkũma kuma 2,000, 3,000. Mũthenya? Ĩĩ mũthenya ũmwe. Mathũkũma mbeca njega na mwene arenda o magana matatũ. Nĩguo. Nĩ ndathũkũmire ngĩmenya ngĩgũra ga TV gakĩnja rĩu ka mwanake no akĩona ngĩgũra tũ sofa set mũtũrĩre wakwa wambia ũguo rĩ. Ndĩ mairo 10 rĩ. Ndasave ngiri 25 rĩ ngĩona aca nĩ batiĩ gũkua rũni ngũre gatuthi gakwa. Ngĩthiĩ ngĩona ndathiĩ rũni rĩ makĩnjĩra aca status yaku citironania tondũ no nginya ũkorwo ũcĩvĩte mĩeri 6 no ũcĩve mbeca tũngĩgũtina tondũ ndendaga kuma kĩndũ ngiri 50 tondũ nduthi ciaumaga 75 na 80. Ngĩririkana nĩ tũrĩ uncle wĩtagwo Gabũgũ engineer. Ngĩthiĩ ngĩmũkora ngĩmwĩra kwanza ngĩamba ngĩaria na mũkũrũ mũkũrũ akĩnjĩra ndarĩ na mbeca rĩu twĩ sawa at least. Aya angĩ nĩ mathomire nĩ mathire macukuru na kĩ na kĩ. Rĩu tũtirĩ na thĩna ũcio wa kũhobanĩria andũ. Ndaria na mũkũrũ akĩnjĩra ndangĩona mbeca icio. Ngĩhũrĩra mama thimũ ngĩmũkora gwake tũkĩaria twaria rĩ ndanjĩrire ĩ kana aca we no gũkira akirire. Rĩu ndĩ hau mairo 10 o nduthi-inĩ rĩ akĩhũrĩra thimũ Akĩnjũria wĩ kũ, ngĩmwĩra ndĩ nduthi-inĩ. Ĩ oh, rũciũ nĩ ngoka Naikuru. Niĩ ndiamenyaga aroka gwĩka atĩa. Rũciũ rwakinya rĩ, akĩhũrĩra, akĩnjĩra wĩ kũ, ngĩmwĩra ndĩ Naikuru, ndĩ mairo 10, sorry. Ndĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ na customer. Akĩnjĩra ndĩ mairo 10 ĩ, ũka. Ngĩthiĩ. Twathire niĩ ngĩingĩra ngari. Ngĩkĩingĩra ngari. Ndatigire nduthi ĩyo ĩngĩ hau. Hau stage. Huru o taũni kwa Kingbird. Nduthi ĩtagwo Kingbird. Akĩnjĩra nĩ nduthi ĩrĩkũ ũrenda. Ngĩmwĩra ndĩrenda ĩno. Akĩnjĩra uma atĩa, ngĩmwĩra tũkĩingĩra tũkĩrora. Niĩ ndiamenya, akĩnjĩra wĩna mbeca cigana. Ngĩmwĩra ndĩna ngiri 25. Ndũngĩona 30, ngĩmwĩra aca ndĩna 30 no ithano rĩ, ngwendaga cia kwĩrũgamĩrĩra at least kĩ ngĩambĩrĩria wĩra ũyũ. Nĩ ũndũ wa insurance na kĩ na kĩ. Akĩnjĩra aca, rehe 30 icio, tũgĩka maũndũ mothe ma nduthi hau, insurance kĩ. Akĩndĩhĩra nduthi, niĩ ndainũkire na nduthi yakwa. Andũ matietĩkagia mairo 10. Atĩ nĩ wĩna nduthi yaku njerũ? Ĩĩ. Ndĩna nduthi yakwa njerũ. Ĩyo ĩngĩ ndacokeria mwene tondũ yarĩ ya gĩkurubu gĩa atumia, nĩ kũrĩra marĩrire tondũ ndiĩ ndamahĩtĩria. Ndarĩ mũhandũ wa, ndiĩ ndacirithĩria mbeca ciao. Ndamacokeria mũtumia ũcio nĩ kũrĩra arĩrire. Kĩnjũria sasa tutapea nani kĩ kĩ. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, ona inyuĩ ũbatiĩ gũkena nĩ ndarathimwo nĩ Ngai nĩ ndagĩa ya yaku. Yakwa na inyuĩ mwĩtindĩkei. Ngĩrutaruta 2013, 2014 rĩ, ngĩkoroga bũu o ũrĩa. Rĩu hĩndĩ ĩno nĩ ũrasave? Ĩĩ, rĩu nĩ ndĩrasave, no rĩu ndathiĩ na ĩmwe ĩngĩ tondũ ndakoretwo ndeka driving. Nĩguo. 2012. No ũgwĩtwarĩra driving? Ĩĩ, ndathiĩ driving, no driving nĩndasupportirwo nĩ mami mũthenya ũcio tondũ nĩ ndikanarĩhaire ngiri 9 driving. Ngĩka driving, rĩu ndarĩ na driving license. Ona ngĩthiĩ na nduthi rĩ, 2013 rĩ, ndarĩ ona kĩ? Na driving license. Na driving license. 2013 kĩndũ mweri wa 11 rĩ, nĩguo ndakorire gabũgũ. Ĩ kwarĩ mweri we mweri wa wetandatũ ngĩkora gabũgũ. Ngĩmũhe mathĩna makwa, ĩ kĩ kĩ no nyende nĩ ndĩ ndereba kĩ, arĩ engineer mũnene mũno kwa Nyoro Construction. Akĩnjĩra rĩu rĩ, we experience yaku ũthiĩte na ngari ĩrĩkũ kĩ kĩ. Tũgĩkĩaria tũgĩkĩaria, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, etha good contact. By the way, my uncle nĩ atũsupportĩte mũno. Etha good, na niĩ ngĩteng'era Naikuru taũni, nyamũ ĩrĩa ngĩregister within mũthenya ũcio, wiki igĩrĩ, ikiuma wiki ithatũ rĩ, ndarĩ na good contact. Rĩu mweri wa wenana nĩguo ndamũkorire. Ngĩmwĩra ndĩna kila kĩndũ na ngĩmũne. Rĩu ndahũrirwo thimũ mweri wa 11. Ngĩrwo rũciũ ũroke kwa Kwa Nyoro. Kwa Nyoro Construction. Ũkarute wĩra. Ngĩthiĩ kũu. Rĩu ti 20 20 2014. 2014 rĩu. Ngĩruta 2014, 2015 rĩ. 2015 rĩu. Gũkĩambia mathĩna kũu kwa Nyoro. Kĩambia mũtirarĩhwo kĩ. Hĩndĩ ĩno rĩ, ũraruta wĩra wa gũtwarithia kĩ? Ndathire ngĩambĩrĩria wĩra wa kũhata rami. Ngĩũka wa gũkoroga, no ndarutaga na mawiki. Ndoka wa gũkoroga rĩ, nĩguo ndacokire ngĩheo pick up. Rĩu o 2014. O tũgĩthiaga na mbere, koguo andũ matigathure, andũ nĩ mendaga kwambĩrĩria. Ta rĩu we rĩ, reke ngwĩre thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo Syke Junior, tondũ tuoka kũrung'a igĩrĩ. Thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo wa mbeũ njĩthĩ mũno rĩ, nĩ mũndũ arona ena driving license, no arenda kwambĩrĩria gũtwara ngari. No we watwĩra wambĩrĩirie kũhata rami. Gũtingĩhoteka. Even kambuni ciothe nĩ ciendaga patient ya mũndũ. Ndũgecirie atĩ ũgũthiĩ ũnetwo ngari njerũ. Kwanza ona ũngĩandĩkwo ndereba ambaga kũneo ngari ĩragũtica nĩguo wonekane patient yaku na kana no ũrore ngari ona ũngĩneo njerũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩhokera kĩndũ gĩake kĩega atarĩ arona bidii yaku. Nĩ ndambia kũhata rami na engineer ũcio tondũ etagwo engineer Mũgo akĩnyenda mũno. Rĩu ngĩambia kũgucanĩrio. Ũyũ nĩ arenda, ũyũ nĩ arenda tũrute nake, ũyũ nĩ arenda tondũ niĩ ndiarĩ gũcagũra na ndiarĩ na ndiarĩ matha na ndiarĩ ũgũta. Ndaruta ndaruta ndacokire ngĩheo pick up. Ndaheo pick up no ndĩragucanĩrio nĩ anene. Foreman arenda ndĩmũkuage, ũyũ arenda ndĩmũkuage. Ndarutire nao nginya 2015. 2015 mweri wa ĩtandatũ rĩ, gũkĩambia mathĩna ma mbia, mũtirarĩhwo kĩ. Ngĩona rĩu naho haha rĩ, ona ingĩtũra gũkũ ndũre mĩaka 5 rĩ, na ndirarĩhwo rĩ, no wĩra wa wana. Nĩguo ndambĩrĩirie gwĩciria. Ndarĩ na nduthi, nduthi ĩrĩa yakwa ngĩmĩgĩra gĩcagi. O ndũkũmĩendia? Aca. Wamĩtwarire mũciĩ? Ndamĩtwarire mũciĩ. Na ndanengera imwana cigathũkia ngĩmĩhingĩra. Ngĩũka nayo. Ndoka nayo rĩ, ndaumĩra wĩra ngakua na nduthi. Ngapunguza mathĩna. Mũndũrũme nĩ gwĩbanga. Nĩguo. Ngĩona handũ haha rĩ hatiroka wega. Nao andũ a kũu Gĩkoĩ rĩ makĩambia ũrimũ imwana icio ĩrĩ hakĩwanja ĩ. Na niĩ ngĩona ngũrĩha ngiri 15 ndikuaga ndĩ. Thaa ingĩ nyumagĩra wĩra ũtukũ. Nĩguo ndacemania na mũthigari ũmwe warĩ mũrata wakwa hau, akĩnjĩra, ngĩmwĩ ngĩmwĩ ũguo jokes, nduthi ĩno nĩ ndĩrendia, nake akĩmĩenda. By the way, nduthi ĩyo ndamĩendirie ngiri 56. Ndamĩendia ngiri 56 rĩ, ngĩcoka gĩcagi. Ndacoka gĩcagi, mũkũrũ akĩnjũria atĩrĩ, "Ah, nduthi ndũkĩrĩ onayo?" Na niĩ ngĩmwĩra, "Ĩ, ndĩ onayo, no rĩu rĩ, nĩ nyendirie." Ndendia rĩ, rĩu nĩ ndirikanaga Ndithemba-inĩ nĩguo ndagĩire na hard time ya gũcoka gĩcagi, tondũ ndirĩ nduthi na mbeca ici nĩ na mũkũrũ arauga nduthi no ĩrĩ onayo. Kĩndũ ĩĩ, na nduthi ndĩ onayo na ndirĩ. Rĩu nani ngĩka mathabu, ngĩona atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ, wĩra ũyũ rĩ, nani ndiĩcoka gĩcagi rĩ, niĩ ndoire magũrũ ngĩũka Nairobi, na ndĩo ndigĩtie ngiri 38 na ndirĩ mũrĩhe, nĩ nduthi, nĩ mbeca cia nduthi. Ngĩũka kwa my cousin aikaraga haha Rwaka. My cousin rĩu nani rĩ, rĩu ũini ũrĩa no ũrangia, no ũrangia, no ũrangia, ngĩandĩka tũrwĩmbo tũrĩa ngĩandĩka ka ka mbere, ngĩrĩkia, ngĩthiĩ ngĩkaina. Ndakaina ndionire ũndũ. Ngĩcoka ningĩ studio rĩu na mama wa Kambo 20, I think 2016 January, 2016 January, mama wa Kambo ngĩina, ngĩthiĩ ngĩina ndĩ kwa cousin yakwa. Rĩu ndaikara kwa cousin yakwa rĩ, nĩ gwacokire akĩndora akĩnjĩra atĩ ndaikarire kũu we o mĩeri ĩigana ũna, akĩndora akĩnjĩra atĩrĩ, mũtumia wake akĩnjĩra atĩrĩ, "Sasa wewe," arĩ nĩ mũmĩrũ agia Gĩthwaĩri, "sasa wewe unakaa hapa tu kwetu, ujui na unahitaji kuwe na maisha yako baadaye. Hata ukikaa hapa miaka ngapi, hii maisha yako bado itakuangalia juu." Ndio rĩ, ndakoretwo ndames kũrĩa kwa Nyoro akairĩtu getagwo Ngirĩthi, na tũkĩgĩa kana. Haya, ũgũthiĩ gũtwara matinga, ũtware nginya matinga Ĩĩ, na tũkĩgĩa kana. Rĩu nani nĩ ndetigĩraga gwĩka atĩa, gũcoka kuo. Rĩu ndari ũhoro wa 2016 yarĩ twaikaranga, twaikaranga, ndaikaranga gũkũ Nairobi, ngĩona aca, na mũndũ nĩ aranjĩra sense. Ngĩkombora nyũmba. Ndakombora nyũmba rĩ, niĩ ngĩthiĩ ngĩgũra kamatĩrĩthi kamwe, akĩhe kameko, niĩ ngĩthiĩ ngĩiga, ngĩambia tũmaica. Kairĩtu karĩa gagĩũka oka Nairobi rĩ, rĩu ndendeci tondũ ndonaga goka kona ũrĩa njikaraga, nĩ gegwĩka atĩa? Nĩgegwĩtĩkĩra. Nĩ gekumĩria. O nĩgekũra. Tondũ rĩu konaga kanetherete na kũu nja. Na kũu nĩguo ndacokire ndarekondi mama wa Kambo. Ndacokire o kuo, ngĩcoka ngĩona mũtũrĩre gũkũ no aritũha mũno. Ndĩra mama wa Kambo na nĩ ĩrahũra hũrwo, no niĩ ndiamenyete nginya kũhiti nĩ ta atĩa. Niĩ ngĩhũrĩra mũgo thimũ. Ngĩmwĩra, "Rĩu rĩ, ndĩrenda gũcoka wĩra ĩ, kĩ kĩ kĩ." Nake arĩ na thĩna wa ndereba ta kĩndũ kĩngĩ. Akĩnjĩra nĩ tũkũrora wiki ĩyo rĩ, mweri wa ĩrĩ ngĩhũrĩrwo. Rĩu rwĩmbo rwakwa rwa mama wa Kambo rwahitire ndĩ mũtitũ. Ndĩrathiĩ na ngari, no ũrahĩtũka ũkaigua mama wa Kambo, mama wa Kambo, mama wa Kambo. Niĩ ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ ndirikanaga ndacokire ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ Gathoni wa Mũcoba, akĩnjĩra, "Ĩ mwanake, we nĩ wĩtagwo Atĩ Ng'ania?" wahũrirwo thimũ nũ? Gathoni wa Mũcoba wa mũiguithania. Akĩnjĩra, "Ĩ mwanake, nĩ ndahingũra studio ĩno ya kĩrĩa ya ũtugi TV. We, mama wa Kambo." Ĩ, tũgĩkĩaria na nĩ promotete before kau kangĩ akĩaga gũcika, akĩhe road show. Aheire road show, akĩndĩha ngiri 50, mbeca itarĩ ndanyita mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũcio ndarĩhirwo ngiri 50 rĩ, nĩ hĩndĩ ĩno Mũigai ararĩ na igongona haha Thika rĩa gũkũngũĩra somehow. Ndathire studio, ndathire nduka, ngĩgũra TV ya ngiri 46, na ndirĩ na gĩtanda, ngomaga thĩ. Na ngiri iria ningĩ 50 Ĩĩ. Waheo. Ĩĩ, ngĩgũra TV nene mũno. Ndathi, mũtumia wakwa anegenire mũthenya ũcio. Syke Junior, amba ũnyitĩrĩra wao nani no ngũnegenie tareke atĩrĩrĩ, ngiri 50 warĩ ũcoke ũgũre TV. TV na ndirĩ na gĩtanda, tũkomaga thĩ na meko no ene bado. Reke twambe tũhurũke hanini, nĩ tũracokereria, ndũgathiĩ haraya. Twĩna Syke Junior, tũrathiĩ na mbere na kwĩhema Syke. Nĩ kũrung'a igĩrĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ harĩa tũthiaga na mbere na kwĩhe mwĩhoko. Na ũmũthĩ ndakwĩra tũrehe Syke na Syke Junior wa mama wa Kambo na nyĩmbo ingĩ nyingĩ akoretwo akĩina. Na nĩ arathiĩ na mbere na gũkwĩra we wĩikarithĩtie hau mũciĩ, ciana icio cikarĩte mũciĩ atĩ nĩ ciathomire, atĩ mũndũ ena maratathi etereire agetwo atĩ ndathomeire, ndathomeire gũtwarithia ndege, wetereire ũtwarithie ndege ũtarĩ wathi kwendia mandathi, no nginya wendie mandathi nĩgetha ũcemanie na andũ acio makoragwo magĩtwarithia ndege kũu. Ndũngĩikara mũciĩ wĩcirie nĩ ũkoywo nginya ũthiĩ, kana ũgagĩkora mũndũ auga atĩ Wangeci witũ anga mũndũ athomagĩra mama witũ anga arutaga wĩra kũ ndangĩnyethera wĩra. Gũtirĩ wĩra wa gwetherwo, wambe ũkĩre ũrute wĩra ũrĩa ũkuoneka, gũra cai iria ũthiĩ ũkendie, no ũgũre mandathi ũrugĩre andũ nĩgetha wone wĩra. Wĩra ndũkaga o ũguo ũreciria. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Syke Junior Subukia. Subukia. Rĩu rĩ, tuma ha twatigĩrĩra nĩ wagũra TV ya ngiri 46 na warĩhĩtwo ngiri 50 na ngiri Nĩ gatho nĩ wa mũcomba. Nĩ gatho nĩ wa mũcomba. Mũthenya ũcio kairĩtu kau nĩ kanegenire mũno. Kĩnjia andũ eciragia ĩĩ. Na niĩ ngĩmwĩra nyamũ ĩno rĩ, we ndũngĩmenya nĩkĩ ndagũra, no nĩ ndĩkwĩra. Ndacokire ngĩmũtarĩria ngĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ ndaingatagwo mũno. Ndathiĩ kuona wrestling twĩ gĩcagi ũkaingatwo, woneka ũkahorerio TV, rĩu nĩ ndirikanagia maũndũ mau. Ngamwĩra rĩu ĩno rĩ, ĩno nĩ ta nĩ kwĩcokeria ngatho. Gwĩcokeria yani. Nĩ gwĩcokeria ngatho. Rĩu rĩ, ũkĩina nĩ ha wahitire rwĩmbo rwaku rĩu rũkĩhiti no rĩu ũgĩtiga maũndũ twatiga warĩ kĩrori wathiĩte mũtitũ. Mũtitũ na gũkũ kwa Nyoro. Ndacokete kwa Nyoro 2016. 2016 yarĩ. Rwĩmbo rwakwa rwacokire rũkĩhiti we. 2016 akĩrĩ oro rĩu nĩ ti mwaka ũyũ Mwaka ũyũ ũrathirire. Ĩ ũrathirire. Rwĩmbo rwakwa rwahitire kuma mweri wa ĩtatũ. Mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ ũrathirire. Mwaka ũyũ ũrathirire. Rwahitire rĩu ngĩambia kũheo shows, ngĩambia gũthiĩ irabu-inĩ, ngĩona mbeca, nginya ngĩhota nginya kũgũra ngari yakwa. Ngĩcoka ngĩnyitwo, ndieciragia. Mweri wa ĩna ngĩnyitwo guoko nĩ Mwangi wa Iria, Murang'a County. Na njokerie Mwangi wa Iria ngatho mũno, tondũ Mwangi wa Iria anjũririe ũrenda ngwĩkĩre atĩa. Ngĩona rĩu Mwangi wa Iria ndamwĩra he mbeca rĩ, akũhe ngiri magana merĩ kana ngiri igana eherere gĩtama. Gĩtama. No niĩ rĩ, twarutaga rehab, ndaroraga imwana iria cianyuĩte njohi rehab ndĩ ta mwarimũ wao rĩ, na kũmahe mwĩhoko rĩ. Ngĩmwĩra niĩ no nyende rwĩmbo rwakwa rũhũrwo Kameme. Ũguo nĩguo wamwĩrire? Ĩĩ, ndamwĩra rwĩmbo rũrũ rwa mama Kambo no nyende rũhũrwo Kameme. Akĩnjĩra ũrenda rũhũrwo nũ, ngĩmwĩra no nyende rũhũrwo gĩthaa kĩa rũcinĩ nĩ mani nyarĩ na Njogu. Na nĩguo ekire. Ahũrire Njogu thimũ. Na by the way rwĩmbo rũu rĩu rũtiahũrirwo thikũ nyingĩ, rũtacikĩte. Rwahũrirwo thikũ ithatũ tondũ nĩ ndirikanaga nake Njogu tondũ arĩ na maũndũ maingĩ mũno. Niĩ nĩ niĩ ndoyaga thimũ ngandĩka ka message rũcinĩ Kameme TV rwĩmbo rwa Syke Junior. Ũkehũrĩra marebe. Rĩu nĩguo aririkane tondũ we thĩna wao warĩ kũririkana tondũ nĩ rwĩmbo rũtoĩkaine. Na maũndũ maingĩ mũno ningĩ na nyĩmbo nĩ nyingĩ. Ĩĩ, no marũhũra rĩ makĩigua nĩ rwĩmbo rwega na makĩrũgathĩrĩria. Rwĩmbo rwakwa rwacikĩire hau mweri wa ĩtandatũ, mweri wa mũgwanja. Ngai agĩkwambararia. Ngĩgũra ngari yakwa, ngari ya mbere ndagũrire mweri wa ĩnana. Na nĩnjokagĩria Ngai ngatho mũno, na njokerie Mwangi wa Iria ngatho. No mũtumia ũrĩ onake ndũmũteire. Mũtumia ũcio ona ingĩheo thumu. Ndũngĩmũtiga. Andũ aingĩ nĩũĩ nĩguo mekaga. Ona ingĩheo thumu. Ndũĩ rĩu thaa ici nĩ megũka tondũ marenda kĩrĩa ndĩnakĩo. No ũrĩa twakomaga nake thĩ anyendire na wendo ũrĩa wa kwenda mũthuri. So ona ingĩheo thumu ona ũthiĩ ũgo-inĩ ũcio no ũrimũ ũranduta tondũ niĩ ndingĩte mũtumia. Ũguo nĩ wega mũno. Ũguo nĩguo andũ mekaga. Ndikwenda kana kau gakanyinĩra. Hata ũkahũra ngita. So nĩ twathire ũguo rĩu mwaka ũyũ rĩ ngĩkorwo haco yakwa nĩ njega. Nĩndĩromĩrĩria andũ, ndĩrathiĩ children's home, ena children's home na kũu nĩndĩrarĩ ĩngĩ ya kĩrĩa ya thubukia kũhe ciana icio mwĩhoko matũre kĩrĩa wĩnakĩo na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta idea thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na nĩguo ndĩrera youth, mũndũ nĩ atige gũikara hau atĩ nĩ wathomire atĩ wetereire atĩ ũkambia ũguo wamera gũtwarithia ndege. Amba ũthiĩ ũhate mũtaro wambe ũmenyane na itonga icio citwaraga ndege na arĩa marũgamĩrĩire. Andũ acio mambe makũmenya wĩtagwo atĩa, umĩte kũ, ũngĩteithĩka atĩa. Ona ũngĩthoma ũthomere mĩtĩ igũrũ na ndũĩkaine, ndũngĩũka ũnetwo gĩbarũa atĩ ũrute wĩhokerwo indo cia mũndũ. So nĩ ndacokire rĩu twacoka tũranyitana na timu Uhuru. Rĩu ndĩ thĩinĩ wa Tokelezea, vijana Tokelezea na Uhuru, tũreka siasa countrywide na tũratongorio nĩ mũhiki wĩho na kanda, tondũ no yuthi kanda ĩtagwo Kĩnuthia. By the way, nĩ maratũmire tũkorwo twĩna vision mũno mena Wambui Nyũtũ gũkorwo na idea ya kũngania anake arĩa marĩte mathĩna na gũthiĩ icagi-inĩ kũhe anake maana ya kuchaguana. Njarie na Gĩthweri nĩ ũndũ wa ũrĩa aranyita. Maana ya kuchaguana, maana ya gũkorwo na kura mũhuko. Njuge andũ acio nĩ marutire wĩra mwega mũno. I salute you guys, na twĩ hamwe mũno, na ndauma haha no nginya tũkethere Kĩnuthia nĩ ndĩmũĩ, no mũgeithie mũno, na Kĩnuthia nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nake hĩndĩ ica ikuhĩ. Nĩ arĩ children's home, kamwana ke arĩ children's home Naikuru. Na tũrĩkĩrĩrie, Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, niĩ no nyende kũhe mbeũ, mũndũ wothe, especially ithuĩ anake na airĩtu, tũtige gũtĩkĩrwo advantage nĩ maũndũ matarĩ na umithio. Work hard, ũige Ngai mbere, na kĩoneki gĩaku no nginya gĩkinyanĩre ũrĩa wenda. Niĩ ndendaga mũno gũgakorwo ngĩkua, nĩ ndĩkuaga thaa ici ngĩthiĩ kuona mũkũrũ kabuti kena indo. So mbeũ njĩthĩ, tũtige ũrimũ, tufanye kazi. Nĩguo, nĩguo, na mũndũ atige kwĩigithia atĩ ndathomeire anga andũ. Mũndũ nĩ ambendie eke wĩra ũcio wa moko. By the way, niĩ ti gĩthomo kĩndeithagia rĩu, tondũ ndiathomeire music. Nĩ gwĩkora ndekori, no nĩ kwenda. Ũngĩenda ũrĩa wĩ ũngĩenda ũrĩa wĩ ũrenda, ũrĩa wĩkaga rĩu, ũngĩenda rĩu wĩ presenter, ũngĩenda ũ presenter ũcio, no nginya ũthiĩ haraihu. Ũngĩenda wĩini, ati yaku ũgakorwo ũkĩmĩrora wega mũno. Hena mũndũ ũririe kana Wasubu nĩ my brother. Wasubu is my friend, tũthomete nake cukuru ĩmwe, gĩcagi kĩmwe, na tũrĩ arata. No hau ha brother no tũkĩũririe aciari, akorwo nĩ maceranĩire magĩtwĩra. Hĩndĩ ĩno ya kĩrĩa, no Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũka kwarĩria mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ tũmwendete mũno mwĩroreri wa Kameme TV. No nginya tũkeheaga ngoro, ti gũkinya tũkinyĩte, ona gũtirĩ, tugaga atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ mũthĩni ũngĩaga kĩndũ gĩa kũhe mũndũ, na gũtirĩ mũndũ gĩtonga wĩhotete. Ithuothe nĩ tũre no nginya tũgakorwo tũgĩbatarania na andũ othe. Ngai akũrathime na agacĩrithie wĩini waku. Amen. Nĩ ngatho. Ndariganĩrwo kũmera atĩrĩrĩ, ndĩna album njerũ. Mere mere. Ndĩna album njerũ ndĩrarutire ĩretwo Hutia. Hena rwĩmbo ndĩrainire, ndĩrainĩra bado ciana, tondũ channel yakwa nĩyo, na andũ arĩa mekũnyandĩkĩire SMS nyingĩ mũno mageithio, ndingĩhota kũmageithia othe. Ndamũgeithia mũno mashabiki makwa, my mom wĩ gĩcagi, asante sana kwa kunishikilia, my sisters, my brothers, Mwangi wa Iria, thank you sana. Na njoke njĩre andũ a Murang'a ndĩmwendete, na nĩ ndĩroka, I'm coming. Ndigakwambia.